Kibaro-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta, Ministry ya Ugima wa Mwiri ikiamukira indo 25,000 cia rigitani iria imateithagiriria kwirigiriria kunyitwo ni homa ya COVID-19 o undu umwe na ithimi cia murimu uyu riria me wira-ini wao. We will immediately deploy this resource into use to be able to enhance our testing capacity in Nairobi at the National Influenza Center, primary laboratories in Nairobi, in Kilifi, and in Kisumu. Thuti ya rangi mweru, iratu, macicio, gloves o undu umwe na mask ni gatagati-ini ka indo iria ciukite Kenya uri niguo bururi wa gatano thiini wa Africa guciamukira thutha wa Ethiopia, Eritrea, Djibouti na Sudan. On behalf of the government, I want to thank this gentleman for his generosity, as this will go a long way in helping us fight this disease. Bara ya kuburana na COVID-19 ti undu woetwo ni itheru gitaru-ini kia Africa na guku bururi-ini kuona namba ya arwaru irathie o ikiongererekaga o gwatuka. Indo 20,000 iria irikite gukinya thiini wa bururi wa Kenya niguo kuthima dalili cia murimu wa COVID-19 citanyitwo gukorwo ikinyagio thiini wa mathibitari kana icukiro-ini ciothe iria murimu uyu wagereirwo ni kuthimo, na ni undu woguo aria mekuonekana na dalili ici makorwo makioerwo ikinya ria gukorwo makiamukira urigiti. Ngeribotera Inoro TV kuma kibaro-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta, kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi, wadia wa Muriithi.